Kũratuĩka nĩ marahinyĩrĩria mĩrebi. Tĩ mĩrebi. Ehe. Tondũ kũringana na rũhonge rwa kũndũ gũgwĩtwo NACADA, na rũhonge rwa NACADA nĩ ũndũ wa mũciari rũkorwo rũkĩnyabara ũhoro wĩgĩmainie na ũhũthĩri wa ndawa na kana njohi cia ndawa na njohi, na kũgathĩka mawatho, na maroka na mawatho mũthenya wa ira. Maroka na mawatho. Ĩĩ. Na mangĩkĩhĩtũkio rĩ, matigũgĩtuĩka sheria. Matuĩke watho. Matuĩke rĩu watho makĩrute wĩra. Ũndũ ũrĩa wĩho wa mbere, kwendio njohi kũndũ gũgwĩtwo supermarket, home deliveries. Hey, hau mũno. Ndakũigua. Kũndũ gũgwĩtwo restaurant. Ndakũigua. Online. Ndakũigua thuri. Bus park, bus stops, petrol station, public transport ta mĩgithi-inĩ, kũndũ gũgwĩtwo he kũndũ kũmwe public beaches. Ona kũrĩa bichi. Public parks, na kũndũ gũgwĩtwo recreational facilities. Ĩ rĩu rĩ, residential premises and areas. Rĩu nginya kũrĩa njikaraga ndigũca gwĩka atĩ. Rĩu na No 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 nĩmenyaga ndĩrahĩnda. Haya, rĩu twatigana hau rĩ, tũke ngathĩti-inĩ ĩno ũrĩa ĩrauga. Ĩĩ, ĩrauga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ, ngũthomere. Ndĩrenda ũnyite bit by bit. Ndĩragũthikĩrĩria mũthuri. Hakuna kukunywa pombe nje ya baa hata nyumbani kwako kwa mujibu wa sheria mpya. Haiya, nayo nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, uproar of a new alcohol rules. Ĩĩ, rĩu rĩ, mawatho maya ndaigua ũrĩa wathoma na ndagũthikĩrĩria wega biũ, no mũthĩ ndikwaria mũno ũhoro wa maũndũ maya Kisinja, for heaven's sake. Niĩ kwaria nĩ ngwaria. Ũngĩthiĩ ũthecwo kũgũrũ rĩ, nĩ mũigua rĩ, ũngĩthiĩ ũteme kũgũrũ guothe? Hapana. Wĩkaga atĩa? Ũthiaga gũthondeka hau hagũthwo. Ũthiaga gwĩka Hau atĩa? hathecwo. Gũthondeka. Ndauga mũigua rĩ, wa gũtheca wa hata kũgũrũ Ũthiaga gwaku. kũruta. Na mũigua wa mũthuthu. Ũkaruta hamwe na mahira. Ĩĩ. Rĩu rĩ, no ũthiĩ ũrenge kũgũrũ? Hapana. Ndagere kuga atĩa? Ndagere kuga atĩrĩrĩ, mawatho maya rĩ, I think bũrũri wa Kenya rĩ, tũrakorwo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgemaine a moral issue, ti ũhoro wĩgemaine atĩ ũhoro atĩ ũkonainie na ũhoro wa atĩ njohi kũnyua kana kwaga kũnyua njohi. Kisinja, ũmenye kĩndũ kĩa mbere rĩ, ũreri wa ciana citũ rĩ, tũramarera atĩa? Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũbatiĩ kũmũrĩka mũno, the moral issue, tondũ we nĩ ũgũthiĩ ũtũme mwana waku, mwĩre thiĩ haha supermarket, Ũnjũkĩre na kĩna. Thiĩ ũnjũkĩre na ithatũ kani 3 kana kani 4. Nĩ wamũtũma. Nĩ wamũtũma. Egũkũra oĩ atĩa? Njohi ti njũru. Woe mũrũguo wa mĩaka tũte 7 kana mĩaka kana 8 kana 10, mũtũme thigara, agũkũra oĩ atĩa thigara nĩ kĩ? Nĩ njega. Thigara nĩ njega. Koguo ona twĩthiĩ na mbere kũgeria kũrũa na kĩndũ gĩtagwo uraibu kana ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũhũthĩri wa njohi, o ũndũ ũmwe na kĩrĩa gĩtagwo narcotics, ũhoro wa thigara na maũndũ maingĩ Kisinja rĩ, reke tũmũrĩke kĩndũ gĩtagwo moral issue, tondũ kũikirici mĩaka 18 nginya 21. Ũmenye ũyũ nĩ mũndũ mĩaka 10 na mĩaka 41 rĩ, waigua atĩ ndũngĩkuruhania nginya ũhoro ya ũhoro wĩgaine nginya kwendia, koguo ndũngĩendia njohi wĩna mĩaka 21. Na gĩbandĩ nĩ gĩake. Gĩbandĩ tũtikĩheane. Ndĩrageria rĩu 21. Kũingĩria policy nĩ yao rĩ, na ũtukũ gatagatĩ rĩ, nĩ ndĩmĩciririe mũno, tondũ wa increase mĩaka 18 nginya mĩaka 21, no auga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 21 rĩ, tũtwĩ na mĩaka 20 rĩ, ndũbatiĩ gwĩkũrania na biacara ya wendia wa njohi, koguo ndũngĩandĩkwo kĩrabu, ndũngĩandĩkwo kwendia njohi, twĩ hamwe? Ndũngĩtũmĩka njohi, twĩ hamwe? Na mĩaka gĩbandĩ nĩ kĩ? 18. Mĩaka 18. Mĩaka 18. Twĩ hamwe hau? Ĩĩ. Rĩu kĩrĩa gĩbatiĩ gwĩkwo rĩ, ona twĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ũhoro wĩgemaine na wendia na thũgũrĩ ya njohi rĩ, bũrũri wa Kenya tũmũrĩke kĩndũ gĩtagwo moral issue, ũreri witũ wa ciana, tũrarera ciana atĩa? Tondũ thirikari ndĩkũrera mwana. Hapana. Twĩ hamwe? Thirikari tigũkũrerera mwana. Acha. Mwana nĩwe ũkũre. Nĩwe ũkwĩrerera. Koguo wamũtũma njohi rĩ, It is upon you. Agĩkinya mĩaka 17 rĩ na mĩaka 18 rĩ, Amĩambia. Nĩ amĩambĩtie ona maraigua ciana ciĩ thukuru iranyitwo ikĩnyua kĩ. Ona cithiĩte mĩthako. Ĩĩ. Ikahithia bagi-inĩ. That means bũrũri wa Kenya tũbatiĩ kũmũrĩka ũhoro wĩgemaine na ũreri wa ciana citũ, no kũgathĩka mawatho maingĩ. Na wakerĩ, ngũnengere mwaro kuga ndũkendie njohi supermarket rĩ, auga atĩa? Hena andũ makoragwo thĩinĩ wa wing ĩrĩa ya njohi arutana each and every supermarket. Ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ maga wĩra. Nĩ maga wĩra. Kuga atĩ njohi ndĩkendio restaurant, ĩyo nĩ biacara tũrakorwo tũkĩnina Kisija. Reke ona mawatho magĩũka rĩ, tũmũrĩke ũrĩa tũgĩkorwo mawatho matikũhutia biacara, ona thirikari yenyewe rĩ nĩ kũhutio na ũhoro ĩgemaine na ũrogoti wa igoti. No thirikari yugaga o mwaka o mwaka nĩ ĩkorwo na projection atĩ nĩ ĩtanyĩte atĩ mwaka ũyũ wa kĩgĩna rĩ, tũkona mbeca ici, tũbangĩte atĩa, nĩ tũgũkinyanĩria. Ndũgakorwo atĩ nĩ watho woka na warehwo through kĩndũ gĩtagwo emotions. Reke watho ũke na ũgĩũkaga Kisija rĩ, ũkona guo nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrabacĩra maũndũ mothe, he mwendia wa njohi, he mũgũri wayo, na he mũndũ wĩtagwo mwandĩko thĩinĩ wa kĩrabu kana kĩndũ gĩtagwo supermarket. Koguo reke watho ndũgoke atĩ kũhinyĩrĩria andũ. Kĩrĩa bũrũri wa Kenya tũbatiĩ kũmũrĩka nĩ ũhoro wa ũreri, moral issue nĩguo ũragia bũrũri wa Kenya.